Kuma gĩthũngũri kĩa Wairera nginya gĩthũngũri kĩa Iego, gatitũ ka gĩthũngũri nginya gatitũ ka Nyĩrĩ, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inooro mĩaraho, mũthenya ũrĩa arutani na njĩra nene a university cia mũingĩ maigĩte mĩro yao thĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura, na maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Arĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Arutani a university cia mũingĩ kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia thirikari nĩ kwagarara ngirimiti. Andũ 6 gũkua mũtino-inĩ wa barabara Kericho. Aikari a Kiserian gũteta nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Nao atongoria na arũmĩrĩri a DCP mwena wa Gĩbĩbĩri kũrio manyitane. O rĩngĩ nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Amemba a ngwatanĩro ya UASU University-inĩ ya Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ onao nĩ manyitanĩire na arunao kuma university-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũtabania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthararĩtie mĩhang'o ya gĩthomo. Kamau wa Mwangi arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na reke tũnyitanĩre nake atũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikaire kahinda-inĩ gaka. Thank you muno kuma mwena ũcio wa studio. Na kwa ihinda rĩrĩ arutani a University wa Kimathi nĩ manyitanĩire na arunao guothe bũrũri-inĩ mũgomo-inĩ ũrĩa maragĩtetia thirikari igũrũ rĩgiĩ marĩhi marĩa matarĩ makorwo makĩmakinyĩra. Na ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe ao. Twambĩrĩrie nawe, twĩre ha marĩtwa wĩtagwo atĩa, nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũkiumĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Thuranĩra, na nĩ ni chairman wa UASU the Kut chapter. Na notice ya rĩrĩa twaumĩrire nĩ maũndũ matatũ: kwaga kũrĩhwo 2017-2021, kwaga kũrĩhwo arrears cia 2021-2025, na government kwaga kũnegotiate the CBA 2025-2029. Gũkũ Dedan Kimathi nĩ tũgeretie kũikarania na management, no tũkona matirathikĩrĩria. Na gĩtũmi cia tume nĩ tondũ ona management twathiĩ twamona, ona twaikara joint local implementation committee, mathiaga nginya magacenjia minutes. One thing, ona rĩu tũrĩ na stalemate ya negotiation ya 2017-2021 CBA locally, na twathiĩ twaikara thĩ mathiaga makadoctor minutes, na nginya minutes icio tũtia confirmire, magacoka makauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ma extract from the minutes, magatwarĩra kanjũ kĩndũ tũtetĩkanĩrĩirie. Koguo management na council no mũhaka ĩtuĩke serious na address maũndũ macio, tondũ tũgũthiĩ na mũgomo nginya rĩrĩa makareha mbeca citũ na tũcigue bengi tingiri tingiri tingiri. Thengiũ mũno. Mbeca, kũrĩ mbeca irekereirio ũmũthĩ, nĩcio mũkoretwo mũgĩtia? Ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ha marĩtwa? Ha marĩtwa njĩtagwo Kĩhara, na niĩ ndĩ deputy treasurer wa KUSU Kimathi. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, mbeca cioka hĩndĩ ciothe, ona cianoka tiga ũmũthĩ, ona hĩndĩ ya mĩgomo ĩrĩa ĩngĩ, nĩ gũkoragwo na kamĩtĩ ĩtagwo ĩkerwo atĩrĩrĩ, mbeca cianyu nĩ cioka nginya haha tũkũ implement ũũ. No harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũiguĩte. Ona national vision ona no ta marũa ũguo mũrona marũa ũguo noguo marona marũa. Koguo no tuge atĩrĩrĩ, mbeca cioka, joint negotiation committee ya gũkũ university ona university iria ingĩ nĩ ĩgũkorwo ĩho, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkuga mbeca ciĩkuo, no tũtingiuga atĩ ciĩkuo tondũ kwĩna ka document karathiũrũrũka, ĩni. Na hihi mũgomo ũyũ rĩ, mũrathiĩ naguo nginya rĩrĩa kũrĩtuĩka mbeca iria ciothe mũkoretwo mũgĩtia kuma mwaka wa 2017 nginyagia 2025 nĩ ciaingĩra akaunti-inĩ? Ĩni, tondũ ta rĩu thaa ici CBA ĩyo ya history ya 2017 2021 rĩ, thirikari ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ yatũrĩheire 8.8 billion. Ĩno nayo magĩcoka tũgĩthiĩ igoti-inĩ, Court of Appeal, makiuga tũrĩhwo mbeca ingĩ 5.4 nĩgetha ikinye 13 billion. Rĩu tondũ twatũra tũthirũkane thirĩ wa tene rĩ, kaba matũrĩhe nĩgetha mathĩna maya mathire. Na icio ingĩ rĩ, twaiguithanĩirie hĩndĩ ĩrĩa tũragomete mũthenya ũngĩ mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, 2.7 rĩ, macio metĩkĩre cirũke. Tucoke wĩra, ona ithuĩ twĩna bata mũno, tucoke wĩra. Gũtinda barabara. Tondũ wa rĩrĩ, mũndũ mũhũtu rĩ, wamũhũnia rĩ, ndarĩ na thĩna. Na mũthia rĩu nĩ aciari hihi magĩikare na ciana mĩciĩ kana nĩ gũthiĩ atĩa? Ũma nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩtũrĩha ũmũthĩ, rũciũ no tũcoke wĩra. Gũtirĩ na thĩna, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Watupatie pesa yetu, tuko chonjo. Ciana rĩ, ithuĩ nĩ tũciendete mũno na nĩ tũrenda to give the service to the community. No rĩu rĩ, lecturer no mũhaka, lecturers na aruti a wĩra no mũhaka maheo kĩrĩa kĩbataire na kĩrĩa kĩmahetwo nĩ igoti. No tondũ management ĩno ĩretinda ĩgĩtũthiũrũrũkia ĩgĩtũthiũrũrũkia, no mũhaka mone nĩ ma address maũndũ macio. Nĩ thengiũ mũno na macio no mamwe ma mateta ma arutani a ma university arĩa makiumĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩtetia thirikari, magĩgĩtĩtithia atĩ matigũgĩkorwo magĩcoka kĩrathi nginya rĩrĩa mũgomo kana rĩrĩa thirikari ĩrĩkĩigua mateta mao. Wa studio. Ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũkũmenyithia ũrĩa gũikaire maũndũ-inĩ megiĩ mũgomo university-inĩ ya Kirinyaga. No tũgĩthiĩ na mbere, andũ atandatũ nĩ makuĩte na angĩ ana marahonia nguraro thutha wa kũgũthwo nĩ rori ĩteire mwerekera hakuhĩ na thoko ya Kisitet barabara-inĩ ya Kericho gũthiĩ Gĩthumo. Komanda wa Sigoet Lawrence Kisini niwe wikirite ndeto ĩno mũkonde akiuga atĩ rori ĩno ĩgũthiaga mwena wa Gĩthumo no ndereba ate mwerekera na kũgũtha ehetũkĩri na atwarithia a nduthi. Borithi mauma na ihinda iritũ kũruta mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgũkomeirwo nĩ rori ĩno. Arĩa maguraririo matwarirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kericho nao arĩa nao nayo mĩĩrĩ ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũyũ. Maobithaa thirikari-inĩ nene kuma gĩcigo-inĩ kĩa icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kajiado ya rũgongo na ithũĩro ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ magĩte na gĩikaro na mũingĩ matũũra-inĩ ma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩguo gũcirĩrĩra ũrĩa mekũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ kuona mũingĩ ũkoretwo ũkĩhithũkĩrwo na gũtunywo indo ũndũ ũmwe na kũgurario na andũ angĩ kũragwo. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Taũni-inĩ ya Rongai na Kware Kajiado ya rũgongo nĩkuo anyiti itemi aya mambĩrĩirie thabarĩ yao makuĩte bendera ya bũrũri wa Kenya makĩhunjĩria mũingĩ ciĩgemainie na bata wa kũiga thayũ. Marĩkia gũkũ matumĩte thabarĩ nginyagia taũni-inĩ ya Kiserian na haha maobithaa kuma thirikari-inĩ nene na ya kaũntĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na ya ithũĩro maobithaa borithi gatagatĩ-inĩ ka angĩ magomithanĩtie mũingĩ wa gũkũ nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ. Kumekuwa na pale, kumekuwa na shida ya maongeo kati ya serikali na wananchi. Tunataka kuvunja hiyo baria na ndiposa tumeweza kuja hapa siku ya leo. Matokeo ambayo yametokea siku ambazo zilipita ni matokeo ambayo zikuwa nzuri, lakini kupitia maongeo, kupitia ushirikiano, wakati ambapo watu wana na malalamishi tofauti tofauti, tunaweza kuwa na good channels ya kuaddress. Oici wendia wa ndawa cia kũrebia na njũragano iria cio iragia aikari gũkũ no mũingĩ ũkiuga thutha wa gĩikaro gĩkĩ marĩ na mwĩhoko wa ũgitĩri kũgacĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ no njuge nĩ wega nĩ tondũ nĩ kwagĩa na kamweke gaitũ na anene aitũ matũtherera ngoro atĩ ona ũngĩtwara information harĩa ndũkae gũkorwo wĩna wasiwasi, information ĩrĩa ũgũtwara ũkorwo wĩ ndũrĩ ũndũ ũretigĩra. Tugite makiria na makiria ma macira makirite 10 ma andu kuninwo na njira citaramenyekana, njira cia magegania magateo rũĩ rũrĩa rwetwo demu. Ũndũ wa mbere nyambe ndĩhoe thirikari ya Kajiado, Kajiado West, Kajiado North, damu ĩyo ĩkĩrwo onakorwo nĩ thĩgĩngĩ fence njerũ mahota make ya ihiga tuko tuthikite muno. Ombi letu ni kwamba mkutano wa leo itatufaidisha sana kama wataungana pamoja ili waweze kuongeza ulinzi unayotosha. Ndio mama mboga akiwa kwa soko anakuwa na wakati mzuri wa kufanya biashara yake akiwa na amani. Mzee yote ambaye anafanya biashara ya usiku anajua kwamba niko safe. Munini wa kamishona Kajiado ya Rũgongo Yusuf Mohamed agĩtĩtĩrithia bata wa ũnyitanĩri wa mũingĩ harĩ kũhukia ciĩko ici na kũrehe thayũ matũũra-inĩ. Kwa hakika huu mkutano umekuja wakati munasab sana, yani wakati sahihi, kwa sababu ya yale ambayo yanaweza kutokea katika sehemu yetu Kiseria. So huu mkutano itakuwa pia, imekuwa pia ni mlango mmoja tumeweza kufungua ili pia sisi kuja karibu kwa wananchi. Wananchi pia wajue viongozi ni kina nani, nani anaweza kumfikia kama ako na ujumbe ama ako na habari yoyote ama ako na shida yoyote, nani anaweza kumfikia. Yangu tu ni kuhimiza tu venye mnaongea, give us information and then count us accountable. Once you get information, prepare information then tukuulize mmefanya nini. Without information you can do nothing. When incidents happen or they occur, police hawakuwagi hapo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩari. Tukihunduka ikinya rimwe thutha, arutani rungu rwa ngwatanĩro cia UASU na KUSU University-inĩ wa Kirinyaga nĩ manyitanĩire mũgomo-inĩ wa gũũkĩrĩra thirikari kumana na kwaga kũhingia ũiguano wao. Mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa UASU University-inĩ ĩno Lucas Macharia augĩte metereire ciringi birioni 2.7 no thirikari ĩmaheaga ciĩranĩro citarakinyanĩra. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Nĩ arutani thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga rungu rwa ngwatanĩro cia UASU na KUSU na arĩa maigĩte mĩrothe magĩũkĩrĩra thirikari kumana na kwaga kũhingia ũiguano wao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa UASU thukuru-inĩ Lucas Macharia, harĩ ũiguano-inĩ wa mwaka wa 2001 na 2025 nĩ maiguithanĩirie kũrĩhwo matĩna-inĩ matatũ, makĩrĩhwo itĩna-inĩ rĩa mbere mweri-inĩ wa Januari, no itĩna-inĩ rĩa kerĩ matirĩhĩtwo ciringi birioni 2.73. 25-29 CBA nĩ maregete kũ negotiate. They have refused to negotiate. Haya, 2017-2021 mena mbeca citũ arrears cia diagonal. So thirikari ĩno ĩna thirĩ mũnene mũno wa university staff workers, that is teaching and non-teaching staff. Na rĩu twĩ haha to force the government to act tondũ thirikari nĩ ĩregete gũtũigua. Maugĩte atĩ wa kerĩ nĩ kwaga kũrutithio wĩra kwa ũiguano wa mwaka-inĩ wa 2017 2021 ona thengia wa igoti gwathana ũiguano ũyũ ũkorwo ũkĩrutithio wĩra. Na mbeca icio ona nginya ũmũthĩ thirikari nĩyo ĩna mbeca iria nyingĩ in form of arrears. Na tũrakĩmera atĩrĩrĩ, nikio twĩnja nigetha mũririzi mbeca icio tondũ maratũra mehocetie stay order ĩrarĩho na nĩ twathĩkĩire stay order ya igoti, no rĩu rĩ mweri wa 7 rĩ stay order ĩyo nĩ twathire igoti-inĩ UASU na ĩkĩliftwo, koguo hatirĩ kĩgirĩrĩria gĩa gũkorwo matũrĩhĩte mbeca icio. Koguo tũramera atĩrĩrĩ, rekereriai mbeca citũ arrears ithuĩ tũcoke irathi. Arutani aya maugĩte atĩ matirĩ na mbeca no thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe ciĩranĩro itarakinyanĩra na koguo makerwo makinye na makauga atĩ matigũcokereria wĩra nginya rĩrĩa marĩrĩhwo mbeca ciao. Kwĩna 2017-2021 CBA ĩimplementetwo in bits hanini hanini. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarĩ maratũhe na icio nĩcio tũretia. Kwĩna mbia menacio na mahe aruti a wĩra wao mbia nĩgetha nao mahote kũruta wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Minista wa mĩgũnda na waki wa nyũmba Alice Wahome nĩokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kumana na mĩario yake mũthia-inĩ wa kiumia itũũra-inĩ rĩa Mũrũka Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa Gachagua aroigire Minista Wahome ndakoretwo na mũgambo na wĩyathi ministry-inĩ ĩno. Agĩkũmithia mĩario ĩno arĩ mwena wa Kandara mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Mũrũka, Minista Wahome augĩte atĩ arĩ na wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na gũtirĩ handũ aunĩtwo guoko kana akaumwo wĩyathi wa kũruta wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Aliwekewa PS Mukaleji. Ruto haongei na yeye, anaongea na huyo P. Sasa alikuwa anakuja kwangu, anasikia Ruto na PS wamepanga mkutano, yeye hana habari. Sasa Alice wetu amekaa tu pale. Hana kitu anafanya, hawesaidia mtu, anahangaishwa, ananyamaza tu. Na kwa sababu ni mama yetu mzee, nikamwambia vumilia tu hapo ukule mshahara kwa sababu ya watoto. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mũthia-inĩ wa kiumia nĩ ĩroneka kũraraka Minista Wahome. Ũrĩa wĩrehete o haha Mũrũka Kandara kũrĩa nĩkuo mũciĩ kwao gũcokeria Gachagua. Atĩ nĩguo andetere rĩu onakorwo nĩ tũrakĩrĩka rĩko nake rĩ mũndũ okaga gũgĩtangatha mũndũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ma niĩ tũtirĩ twaria na mũndũ ũcio kuma rĩrĩa aumire thirikari-inĩ twataka kuniangusha kwa kazi yangu hakuwa, na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani na niĩ nĩndaregana nake completely. Mbona ukuje nyumbani kusema ninakulilia? Unataka nifutwe kazi ndio wewe uone mtu wa kufanya kazi na wewe. Na thengia wa Rigathĩ kũmũgathĩrĩria Wahome augĩte ndarĩ na thiritũ o yothe ya gĩũteti na kĩama kĩu kĩa DCP nawe nĩ mũruti wĩra mwĩhokeku wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Nĩorĩtie atongoria metheme na ũteti wa gũũkĩrĩra atongoria arĩa angĩ hatarĩ gĩtũmi, akiuga muoroto wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩakinyanĩrie ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ mũingĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ amwe a atongoria gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrũka Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũrĩ o ũteti-inĩ, aikari arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP mwena wa Gĩbĩbĩri Nyandarũa nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ ĩratabanio mwena ũyũ, na rĩu marenda atongoria arĩa manyoteire tigiti wa kĩama kũnyitanĩra nĩguo mahote gũkũria kĩama. Moigĩte nĩo mena itua rĩa mũthia rĩa nũ magathura, na marenda atongoria arĩa maranyotera iturwa itiganĩte maheane gĩtĩo nĩguo mahote gũtambia mĩri ya kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Aikari arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarũa nĩ makũmithĩtie ngũrani iria cironekana gwĩthegea gatagatĩ ka atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩu gũkũ Nyandarũa, na rĩu marenda ũnyitanĩri wa atongoria mĩhang'o-inĩ ya gũtambia mĩri ya kĩama kĩu matũũra-inĩ. Mbere nĩ kũhoya atongoria aitũ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona mena mbara, mambe manyitane mũmbunge na ma MCA ake othe marĩ ana a Kĩbĩbĩri nĩgetha maũndũ marĩa matuĩkire ma kuoneka mũthenya wa kiumia tũtikanatuĩke wa gũcoka gũkamona hĩndĩ ĩngĩ. In history itũ tũtirĩ twagĩa mũmbunge ũngĩ ũrarũa na ma MCA o tiga we mũmbunge witũ. Ũndũ ũrĩa tũrakwĩhoya nĩ ũnyitane na ma MCA maitũ nĩgetha mwĩkĩre kĩama gitũ kĩa DCP ũrugarĩ na mũgĩkĩre hinya ũhoro wa gũkũra thĩinĩ wa Kĩbĩbĩri. Nĩ tũrarega ũhoro wa kuga atĩ nĩ mũrarũa. Oho marenda atongoria othe arĩa maranyotera iturwa citiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa DCP maheo mweke ũiganaine wa kwĩyaria kũrĩ mũingĩ, makĩria rĩrĩa kũrĩ na mĩcemanio ya kĩũteti ĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua. Andũ othe maitanĩrĩre kĩharo, ithuothe tũgathiĩ tũthure mũndũ ũrĩa tũkwenda agatũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũmbunge. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kũmũkinyĩria nĩ atĩ angĩkageria, na nĩ kũmwĩhoya, angĩkageria kũheana certificate ũrĩa yaheanirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya UDA kũheanwo burĩ kwĩ mũndũ ũmwe, nĩ tũkũmwĩrĩra ithuĩ nĩ tũkamweherera na tũthure mũndũ ũrĩa ithuĩ tũgakorwo tũkĩenda. Ica ikuhĩ hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Nyandarũa, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ eranĩire waragania harĩ mĩhang'o ya ithurano cia wamũrani, kĩĩranĩro kĩrĩa gĩtũgĩrĩtio nĩ aikari acio na njĩra nene. Tondũ oka nĩ atwacuire maũndũ marĩa maingĩ atĩ nĩ kũrĩkoragwo na waragania kĩama-inĩ kĩa DCP na gũtirĩ mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na koguo no twĩhoe atongoria othe kuma mũmbunge na ma MCA arĩa othe marenda itĩ manyitane hamwe twake kĩama kĩa DCP nĩgetha tũkagĩa na ũhotani mũnene hĩndĩ ya gũgakinya gĩthurano gĩa 2027. Rĩu nĩ tũraigua gũcokia ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa Rigathĩ tondũ augire we ekwenda andũ othe magathiĩ irebe-inĩ mũingĩ wĩthurĩre mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. DCP Thaa 7 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20. Ndũgathiĩ haraya tondũ mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ itekwĩhanania na mũndũ No ngũkũruta gũkũ ngũtware Meru, ngũcokie Kirinyaga, na no ndĩgũkinyithia kũgũrũ ndĩia. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Jumamothi na tariki 20 mweri uyu hariria igoro cienyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Haha ni witikire kurutwo ni Ngai wi binafsi. Niwetekera kurutwo nĩ Ngai wewe. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Tiga kũhunjia nĩ tondũ wa ndini yanyu. Tiga kũhunjia ũgĩe cirika. Hunjia Jesu Kristo egere na andũ arĩa ekũhũthĩra. Nĩ Jumamothi ya tariki 20 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani, he'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kunyitanira na ithui. Gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma augite ati ni maranyita mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto mbaru ni undu wa umithio uria aikari a Meru monete kuma kuri thirikari ya Kenya Kwanza. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria macini ya CT scan thibitarĩ-inĩ wa Meru ĩrĩa makĩria ma mĩaka 2 ndĩkoretwo ĩkĩheana ũtungata wa kũhũra arwaru mbica, Gavana Mutuma augĩte atĩ matikuma thirikari-inĩ kuona nĩkuo kũrĩ na umithio. Saizi kama Wameru tunaona, saizi kama Wameru tuko na masikio tunaweza sikia, na kwa hivyo hatufuati njia za kusema ni one term. Sisi kama Wameru tunataka kuvuna na kupata cake ya serikali kuu. Kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthiũrũrũka ceceni-inĩ cia borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũthũrima wagĩrĩru wacio hamwe na mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kwagĩrithia na kũhe ceceni cia borithi ũthiũ mwerũ. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩgeneire ceceni ya borithi ya Moro ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Narok West Gabriel Tongoyo ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũthiũrũrũka ceceni-inĩ cia borithi citiganĩte ũthũrimi-inĩ wa wagĩrĩru wacio hamwe na mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgerera kĩgĩna gĩa thirikari nene. It is the duty of Parliament to keep oversighting what they appropriated and whether the government money, the money of people of Kenya had been properly utilized and appropriated to serve the purpose that was meant to do. Ceceni-inĩ ya borithi ya Moro ambunge aya magĩte na gĩikaro na maabitha a borithi na kũhe mweke maabitha aya kwĩitũrũra na kũheana mathĩna marĩa marĩ ceceni-inĩ ĩno. We don't have a reliable motor vehicle. We don't have a reliable motor vehicle. And at this since at night, maybe at 3, we are forced to carry these victims in our Land Cruiser, and it is not designed to carry injured people. It is not designed to do that work, but we are forced to do that because you cannot leave these people there. So some of them, even the Land Cruiser itself, end up hurting them more by the time we get them to hospital. I don't know how that can be handled, but we need a serviceable vehicle that can at least, when it comes to response to these accidents, it is swift and effective. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ atũgĩrĩtie maabitha a borithi nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ gũtungatĩra mũingĩ, akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũmahe rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra. And we want really to appreciate, to commend you for continuously being committed, dedicated to service to wananchi, despite the little pay, the hardship areas, the very straining working environment. That is patriotism. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩgũkinyia mateta ma maabitha a borithi kũrĩ thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra mabataro mao nĩ mararũmbũiywo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ngũbiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaũntĩ-inĩ ya Embu nĩ ĩremereirwo gũcokia mwĩrĩ wa mwana wayo wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Tanzania mweri mũhĩtũku. Bamĩrĩ ya Isaac Mũrĩithi yugĩte ndĩrĩ na mbeca njiganu gũcokia mwĩrĩ wa mwendwa wayo na mũciĩ ta ũrĩa Juliet Wandia wa Mũthoni aratarĩria. Famĩlĩ ĩno kuma itũũra rĩa Ngũbiũ Manyata kaũntĩ-inĩ ya Embu ihoirwo nĩ ruo ngoro nĩ kũũrwo nĩ mwendwa wao Isaac Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 47 arĩ bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania. No kĩrĩa kĩraraka ngoro ciao na makĩria nĩ gũkorwo nĩ maremereirwo kũũhũndũra mwĩrĩ wa Mũrĩithi na mũciĩ nĩguo mahote kũũthika. Bai tarĩki 6 mweri wa 8 nĩtwagĩra report mwanake wake ũmwe ũrĩa ũrarutagĩra wĩra akigendaga Tanzania kugira nguo cia biashara ni watuika wa kurwarira kuo na atwarwo thibitari na atuika wa gukua. Riu kuma vau nitwambiririe kuthii na mbere na mibango ya gucaria mbia na nginya vau tukinyite tutirona twina ũhoti. Gĩtũmi kĩnene kĩao gĩa kũremwo kũinũkia Mũrĩithi nĩ mũrigo mũritũ wa ngarama kũrehe mwĩrĩ wake mũciĩ thutha wa gĩkuũ kĩrĩa kĩrerĩkana kĩaumanire na ndwari ya nda arĩ thabarĩ-inĩ ya kĩbiacara. My brother akiuga akinya gũkũ nginya na manga ara cost around 560,000 na tũtirĩ nginya ndagĩka neno ũyũ nĩ mũciari wana kũrĩa ndarĩcaga. Niĩ voya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, arĩa othe maraigua mũgambo ũyũ kuma MP nginya gavana wana thirikari yonthe toto nĩ mundu anakue nĩ wa thirikari na anakue kana mundu anauma mundu wonthe wi bururi ũyũ nĩ wa thirikari matutethererie kureta mwiri. Family ĩno rĩu ĩraiga Mĩhang'o ya kũharĩrĩria mathiko nĩ ĩrathiĩ na mbere na marahoya thirikari na andũ a wendi mwega kũmakuua tha nĩguo mathikane na thabarĩ ya ngoro ciao kũhona na maithori kuma maitho-inĩ mao nyambĩrĩre. Rĩu mamu ena kĩrĩro kĩngĩ nũndũ ndakuona mwana wake, ndarona wanaye atĩa, ndarona tũtie na mbere, tũtie na vuva, rĩu twĩna kĩeva kĩngĩ mũno. Kũrũ kwa Ngai mwene angĩtũteithia atĩ tũkona mwĩrĩ ũcio tũgatethererio nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Juliet Wadia wa Muthoni. Aikari a itũra rĩa Ololoitikoshi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria kĩrĩa maroiga atĩ nĩ kũnyamario na gũtiganĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩnini kĩa ndege kĩa Oli Air Park kĩrĩa gĩkoragwo mwena ũcio. Kũringana na aikari aya, kĩharo kĩu kĩa ndege gĩkoretwo itũra-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 ĩndĩ gũtirĩ umithio o wothe kĩrĩ kĩamarehera ona thengia ya ũiguano ũrĩa mekĩranĩire na ũrũgamĩrĩri wa atĩ aikari a itũra rĩu nĩ marĩgunĩkaga na mĩeke ya mawĩra na oho nĩ gũgwakwo ceceni ya borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Abithaa a borithi nĩ mathararirie mũrũrũngano ũyũ na oho makagirĩrĩria arũrũngani maingĩre thĩinĩ wa kĩharo kĩu nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩirie hathara. Na hiyo runway ambayo ndio kubwa imetuguza sana mioyo yetu, ambayo inakatazwa kufunguliwa, na isipofunguliwa baada ya siku 7 mambo hayatakuwa mazuri. Kwa hivyo tumekuja kusema ya kwamba hiyo runway ifunguliwe. The Ololoitikoshi local community demands that Oli Air Park board take the following actions immediately. Launch and implement a meaningful CSR program for Ololoitikoshi to include community education, health outreach, and at least one local infrastructure project. This is a private company and we have to respect it. It's a private company, but we will engage with them as much as possible in the soonest time possible to make sure we get a resolution to these issues that we have raised. Yeah? So that is the assurance I want to give you. Ngari ithatũ nĩ imundĩtio nĩ mũingĩ ũihũirwo nĩ matukũ mwena wa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũrerĩkana atĩ ngari ici imundirio rĩrĩa arĩa mauma nacio mekũgeragia gwĩthara kuma mũgũnda-inĩ wĩna ngucanio mwena ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki ena ũhoro makĩria. Nĩma toguo watarĩria nĩ atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere gũkũ itũra-inĩ rĩrĩa Kĩawanda Boma Ndeia wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩire ngari ici ithatũ gũkorwo igĩcinwo oro ũndũ ũmwe na nyũmba ĩrĩa ĩ kĩanda wakwa gũkorwo ĩkĩmomorwo. Na ta ũrĩa tũramenyithio gũkinyĩria rĩu nĩ atĩ ngari ici nĩ imenyekete ene, no ene matirĩ mareyumĩria kũrĩ borithi mauge nĩ atĩa igwĩkaga mathaa mau hĩndĩ ĩrĩa gũkugagwo mbu ya mũikari ũcio ũmwe agĩtharĩkĩrwo na nyũmba yake yakorwo ĩkĩmomorwo kũndũ gũtiganĩte. Kwa marĩtwa njĩtagwo Michael Karano Kang'ara. Gũkũ nĩ gwakwa. Rũcinĩ ũmũthĩ rũcinĩ he andũ matũvamĩire andũ tanamamenya mauma akũ, andũ mauma aingĩ, andũ ta 50 mauma na bikibiki. Moka manjia kũmomora nyũmba itũ, ciana ciakwa ciĩ thĩiniĩ. Kando na gũthũkĩrio nyũmba, andũ acio nĩ maiyire indo ciakwa cia nyũmba, radio, TV, ngasi, mĩtũngi ya ngasi, indo cia riko cia kũrugĩra, indo ciakwa cia wĩra, na indo ingĩ itaramenya iria cingĩkorwo ciyĩtwo nyũmba-inĩ ĩyo, tondũ matigire maharagania kĩndũ gĩothe. Amarĩtwa njĩtagwo Lawrence Kang'ara wa Karano. Kũrĩ ũtukũ wa thaa 11:30 nĩguo njiguire mabati igũrũ ta ndĩraigua mũndũ. Tũcokire kuona tirimbo iria ikũhũraga gũkũ na ibũi. Rĩu nĩ kugĩrĩria tũkiugaga mbu, tũgagĩteithio nĩ andũ a itũra. Andũ a itũra moka aingĩ biũ tũkiugaga mbu. Moka rĩ gwatuĩka hĩ harĩa he ngari ci haha rũgongo, iha harĩa mambata, andũ a mobu mambata mateng'eranĩtie nao. Rĩu kũmeka atĩ nĩguo makinyire harĩa he handũ barabara ĩtarĩ ndĩku. Ngari icio ciaremerera makĩũra na bikibiki tũtingĩkwĩra nĩ ta cigana, tondũ ndĩraigua bikibiki ciuma ta 8. Ici mũcinĩre ũrĩa icinĩtwo nginyagia gũtirĩ kĩndũ kĩroneka ona number plate, No rĩu twĩna andũ a ũthuthuria mena ũjuzi ũcio, nĩ tũretĩkia nĩ ikũmenyeka nĩ ciao nĩguo andũ acio mahote gũkinyĩrwo ikinya rĩa kĩwatho. Hotete kũnyitwo nginyagia gũkinyĩria thaa ici, no nĩ tũretĩkia ũthuthuria ũkĩthiĩ na mbere gĩkundi kĩu gitũ nĩ gĩkũhota kũmenya nĩ ao marutire wĩra ũcio, na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia othe nĩ mekuoerwo ikinya rĩa watho. Hakĩrĩ andũ marathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri nĩguo kũmenyeke gĩtũmi gĩa tharĩkĩra ya nyũmba ĩyo gũka kũmomorwo mathaa mau ma kĩroko, na oho nao borithi magĩthiĩ na mbere kũngania ũira ũtiganĩte nĩguo gũkorwo gũkĩmenyeka nĩa megũkuithio mũtharaba na nĩa megũthitangwo kũrũmĩrĩra amwe gũkorwo makĩoya watho moko-inĩ na arĩa angĩ gũkorwo magĩtharĩkĩra na gũthũkia thayũ wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kĩawanda Boma Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Andũ arĩa marĩ na wathe na aciari a ciana iria cirĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ marakaya makiuga nĩ matiganĩirio nĩ thirikari. Thĩna mũnene nĩ kwaga thibitarĩ iria cirĩ na ũhoti wa gũtangĩkĩra mathĩna mao, aingĩ magĩbatara kuoha thabarĩ nginyagia taũni-inĩ ya Chuka. Nao aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe marakaya nĩ wagi wa thukuru kana arutani a mathomo ma mwanya kũrĩ ciana ici. Wengi hapa hawana kadi ambayo ni ya ulemavu kwa sababu mahospitali ya karibu hapa hakuna pale unaweza kukuta lile jopo la madaktari ambalo linashughulikia. Jopo liko hospitali kuu ya Chuka. Kwa hivyo ni ngumu sana mwanafunzi ama mzazi atoke hapa Kajoro, Huragate mpaka Chuka. Sasa ni gharama. Hivyo inachangia wanafunzi wawe wachache ambao wako na hizo kadi. Na wengine hata wamejiandikisha, wengine walikuja ili wapate hiyo certificate, na hiyo ndio gap ambayo tumepata sana kwa sababu hatuna wale watu ambao wanaweza kuja kuwasajili wakiwa hapa. Changamoto nyingine ambayo tumepata ni wale ambao pia wangetaka mahitaji ya kiafya waweze kuhudumiwa, na zaidi ya hapo ni kwamba kuna wale ambao wako na wale watoto wako na shida nyingi za ulemavu na wangetaka wapate shule za kimasomo. Tunakuta kwamba hizo shule haziko hapa. Niombe ya kwamba katika hii shirika ya KISE, ofisi ya elimu, ofisi ya mheshimiwa, tuweze kuanzisha darasa kama niyo ya special unit katika Urangeti na ndio watoto wote waweze kuhudumiwa. Makiria ma atumia 500 kuma nyanjara itiganite kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na thagiri cia kĩrĩu iria citararuta ndogo nyingĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Atumia aya maugĩte makoretwo makĩrwara mĩrimũ ya maitho nĩ kũhũthĩra thagiri cia tene na kũgũra ngũ na makara gũkoretwo ũkĩmatwara hathara nene. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Gĩthui wa Wairimũ no ĩgekĩrwo mũgambo nĩ Dan Chege. Nĩ atumia kuma rũnyanjara rwa Ilingwesi magĩkũngũĩra kũheo thagiri kana njiko cia kĩrĩu iria itarahũthĩra makara maingĩ na itararuta ndogo nyingĩ. Sisi tukiwa wakina mama ama wamama wafugaji tumepitia changamoto mingi sana, ama tunachukua muda wetu mwingi kwenda kukata miti ambaye ni kinyume ama hata kwenda kukata makaa. Hizi jiko zitaokoa wamama, na hata nyumbani mama atakuwa na nafasi mzuri ya kupikia watoto wake, na wakati mwingine tena anatumia kufanya kazi yake nyumbani. Yani inachukua muda kidogo na chakula inaiva vizuri, na hata ikifika ni mambo ya health issues, wamama hawatakuwa tena na shida ya macho ama watoto ama hata family moshi, kwa sababu ile jiko ile kuni ya ile jiko tunatumia nyumbani ile ya traditional ya mawe tatu, wamama wanasikia wako na mashida mingi, mambo ya health issues, TB, mambo ya macho kwa jamii, lakini saa hii itapungua kwa sababu hakuna moshi. Maugĩte jiko cia tene nĩ ikoretwo ikĩmarehe kuni, alafu mtoto anachomeka. Imetupunguzia sana mambo ya kuchomeka kwa watoto. Kitu ingine tena, hii moshi Hii jiko tatu kuna makuni ambayo iko na moshi mingi sana. Sasa inakula, unaona kila mtu, unaona tu watu macho inauma, watu wengi sana wamepoteza macho kwa sababu saa ingine unaenda kupata miti mbaya ambayo hiyo inakuwa kali kwa macho. Unaona mtoto mdogo anapoteza macho, mtu mzima anapoteza macho. Imetupunguzia hiyo upande hiyo ya afya, haina shida. To ũguo tu maiyũkĩtie njiko ici nĩ gũkorwo nĩ irĩ mahonokagĩria mahinda marĩa makoretwo makĩhũthĩra gwetha ngũ mũtitũ-inĩ nĩ amu irahũthĩra makara manini na iraruga na ihenya. Na nusu, lakini saa hii nimeona inatumia makaa kidogo, na pia inapika sana, yani makaa yakaishi kwa haraka. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Moto Safi Mashinani Gedia Mamo augĩte matanyĩte kũhe mĩciĩ 6,000 njiko ici gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka wa 2026. Actually we're targeting 800,000, but we do, by end of next year 6,000 cook stoves, and so far what we have now to have to distribute across is 500 cook stoves. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Rabu njerũ ya gũthuthuria ithimi cia mĩrimũ ya polio, gĩthũkũ, rubella na mpox nĩ ĩrugũrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia ihinda rĩa kuona moimĩrĩra na kũhukia mĩeke ya virus ici gũtherema. Rabu ĩno ĩrugũrĩtio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akiuga atĩ nĩ ikinya rĩa kwagĩrithia ũrigitani na njĩra ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno gũtherema. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩwe ũratũhinyĩria. Rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria rwa KEMRI nĩkuo rabu ya kĩrĩu ya gũthuthuria ithimi cia mũrimũ wa polio, mpox, gĩthũkũ, rubella gatagatĩ kaingĩ ĩrugũrĩtio itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrigitani oro hamwe na kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno gũtherema mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ mũndũ o wothe rungu rwa UHC. Rabu ĩno ĩrĩa macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ ĩna ũhoti wa gũthuthuria ithimi ici na kahinda ka wiki ĩmwe nginya thikũ 10 mũgarũ na hau kabere kũrĩa maumĩrĩra moyaga makĩria ma mweri ũmwe matwarwo mabũrũri-inĩ ma na nja. Sequencing was done abroad in South Africa or at the Center for Disease Control and Prevention in Atlanta, leading to the long delays in result confirmation and hampered surveillance and outbreak response. And that's why today's inauguration marks a turning point in the history of our country. Tuko na tumetengeneza ambacho tunaita kwa Kiingereza capacity ama uwezo wa kuweza kufanya kitu ambacho tunaita sequencing kwa Kiingereza. Kitambo tulikuwa tunatuma sampuli South Africa na Marekani, lakini sasa tumeweza kutengeneza yani capacity ama uwezo wa kuweza kufanya hii kazi hapa, na tunaweza kufanya hizi test kwa kadri ya wiki moja ama wiki mbili na tuweze kupata majibu. Duale augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩkaga na hau kabere gwetha maumĩrĩra ma ithimi ici nja wa bũrũri. Strong disease surveillance and local diagnostic capacity are critical to the universal health coverage. Why do I say so? This, they will ensure protection from outbreaks, and they will enable us to act fast, efficient, and cost-effective responses. This is a great occasion in Kenya's public health journey. I think this is very clear. It puts Kenya on the spot. It's a great achievement. Being able to do genomic sequencing in Kenya and reducing the long turnaround time that we heard from the experts that sometimes takes more than 40 days and half in that. Rabu ĩno ĩrekinyanĩirwo na ũnyitanĩri wa thirikari, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO na Gates Foundation gũkinyĩra gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri no ĩthuthurie ithimi cia mabũrũri mangĩ ta Eritrea, Somalia, Comoros, Sudan, Djibouti gatagatĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Rĩrĩa President William Ruto ethaga mweke wa gũtongoria bũrũri, ahũthĩrire wĩtĩkio na kanitha na njĩra nene na mũingĩ ũkĩmuoya ta mũhonokia, ona gũtuĩka ica-inĩ ikuhĩ nĩ kuonekanĩte akoretwo agĩkararania na kanitha na njĩra nene. Joseph Gĩcimũ nĩ aramũrĩka harĩa mbũri yatereire mũriha. Naomba msamaha kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Thengia wa kwĩgiritania na kanitha na njĩra nene hĩndĩ ya kambeini cia mwaka wa 2022 na kũhũthĩra kanitha ta gĩtugĩ gĩake gĩa gũcagũrwo, President William Ruto matukũ ma ica ikuhĩ nĩonekete agĩkararania na ũtongoria wa kanitha. Utakuja kuniona Monday ama Tuesday, takutafutia shilingi milioni 5. Kuma o rĩrĩa Kenya mambĩrĩirie gũtetia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, mĩrũrũngano ya Gen Z o gwata maruta makanitha-inĩ, rĩu kanitha nĩwonekete kwaga kũiguithanĩria maũndũ-inĩ matiganĩte na gũcũngĩrĩria njokanĩrio ya mĩario na thirikari. We are experiencing there is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government. Kanitha ũkoretwo ũkĩyeherania na thirikari ĩrĩa makoretwo makiuga ihũirwo nĩ maheni na ndĩratwarithia a Kenya ũrĩa kwagĩrĩire, oro ũndũ ũmwe na ungumania honge-inĩ citiganĩte. Andũ arĩa me kũrĩa mbere, arĩa maratũtawara kana arĩa mena itĩ iria nene macagũrirwo nĩ raia, mahote gũkorwo makĩthikĩrĩria kanitha kana magĩthikĩrĩria ahunjia, nĩ tondũ ona kĩambĩrĩria tũkĩrora thĩinĩ wa Daudi nĩ ahoyaga kĩrĩra kũrĩ anabii a Ngai. Na rĩu bũrũri witũ tũngĩkinya atĩ handũ kanitha na thirikari itiratwarana thĩinĩ wa ikinya rĩmwe, no tũkorwo twĩna ihinda iritũ, tondũ bũrũri ũroraga Ngai nake Ngai akarathima bũrũri witũ. Ndĩ ta mwĩtĩkia ingĩenda kũruta woni kwĩ makanitha mothe, gata ici gũtirĩ kanitha ndĩra represent haha, atĩ twambe tũhũnie acirika aitũ kĩroho, nĩgetha wahũnio kĩroho nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya how to discern spirit ya maheni, tondu niwe andu aya itu nginya ni ndihoretwe kanua kega hi ngoka ngamwira mugakena mukaugiriria ningi rucio o inyuĩ no inyuĩ mukwambia kuga mbu. Kanitha wa Gatoreki ũrĩa ũkoragwo na makiri ma arũmĩrĩri warĩ mũhari-inĩ wa mbere gũũkĩrĩra thirikari nĩ kumana na marũrũ ma Kenya o nginya kũregana na maruta mamwe ma atongoria kanitha-inĩ. We are appealing to the government to move speed and pay, reimburse the money spent and which are due from NHIF and now SHIF or SHA, whichever case it may be. The hospitals are crippled. They cannot serve our people, especially the most needy, because of this serious anomaly. Delays in disbursement of funds, insufficient number of teachers, pressure from parents, and increasing enrollments without matching infrastructure. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani tunaweza kujenga mabarabara? Ndio huyo mimi najenga sijui hostels, tunajenga markets, tunajenga affordable housing, hata state house mimi najenga, alafu tukose kujenga kanisa? Ah, bana. Ũkĩrĩ ũguo kũrĩ onao marĩ na rĩtana kũrĩ thirikari kunanĩra njũng'wa na kanitha nĩguo gũcokia ũrũmwe, kuona nĩmabatiĩ kũrutithania wĩra ta kĩndũ kĩmwe. Thirikari ĩngĩtĩkĩra gũkorwo ĩna matũ merĩ ma gũthikagĩrĩria ground ũrĩa ĩraria kũrĩa kĩanda, tondũ maita maingĩ mũthamaki no akorwo atarĩ na mahĩtia, no akorwo andũ arĩa hihi me hakuhĩ nake ũgakora matirakinyia ũrĩa kũrĩa kĩanda kũhana. Ahunjia na arũmĩrĩri maugĩte gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩruta wĩra ĩrĩ woika, na mwena ũngĩ kanitha no nginyagia ĩkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtara na kũruta thirikari mahĩtia. Ihinda rĩrĩ oho rĩa gũthondeka makinya marĩa kana marima marĩa mangĩkorwo hihi matathiĩte wega, kana kũrĩa hihi andũ mangiuga mahĩtĩirio kana marahĩtĩrio, ena ihinda rĩega mũno rĩa gũthondeka maũndũ macio ta ithe wa bũrũri, tondũ Kenya tũtirathama. Maitho mothe rĩu nĩ kũrĩ mĩena yerĩ, mwena wa thirikari na wa kanitha, gwetha kĩhonia gĩa gũtũra makĩria gũcokia gĩtĩo kĩa uge wa kanitha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 12, ndũgathiĩ haraya. Mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ tũgũcoka na mathako na o rĩngĩ ngũkũruta harĩa ũrĩ ngũtware Tokyo, Japan, na ngũhũndũre ngũtware Kampala, Uganda. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna mburoti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna mburoti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 8 rĩu twĩ Tokyo, Japan. Maitho ma akenya mĩaraho ĩno megũkorwo marorereirio kĩharo-inĩ kĩa Japan International kũrĩa mahenya ma thĩ marathiĩ na mbere ũmũthĩ makĩingĩra mũthenya wa gatano. Thaa 9 ĩtigĩtie Julius Yego egũkorwo agĩikia itimũ gĩkĩro-inĩ gĩa qualification, nake Wiseman Were wa ihenya rĩa mita 400 kũrũga mĩgĩko aguthũke ikereka-inĩ rĩa semi-final thaa 9:30. Thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 3 nyarari cia bũrũri Faith Cherotich na Doris Lemngole megũkorwo magĩethana na thahabu ya ihenya rĩa mita 3,000 kũrũga mĩgĩko na maĩ. Ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 Reynold Cheruiyot na mũrunawe Timothy Cheruiyot mekũrika kĩharo-inĩ thaa 10:20 kũhang'ania na thahabu. Kuma Tokyo tuthie Kampala. Macindano ma mĩthako ĩtiganĩte ya bunge kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro magathaganĩrio mũciĩ-inĩ wa Kampala, Uganda mweri-inĩ wa Dithemba. Nĩ kuma tarĩki 5 nginya 17 mwaka ũyũ. Mathako maya makarehe hamwe ambunge kuma mbunge-inĩ cia mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kũringana na itua rĩa speaker a mbunge cia mabũrũri maya mũthenya wa ira. Number two, we did agree that the sports, as they normally do, come in December. This year, sports will start in earnest in Uganda on 5th of December, running for 12 days to about 17th, 18th of December. We also did agree that the Joint Planning Committee, which brings together members of parliament from all the 8 countries, will meet as soon as is practically possible, and in any event not later than the 22nd. Nakĩo kĩrabu kĩa Arsenal kĩrambĩrĩirie mbĩtĩka cia rigi ya gwetha kĩrabu ngũthi rũraya.